Hihi guthiaga atia? Mundu wari ngumo tene riu ndari. Mundu watungataga Ngai kigongona-ini akiingira ukombo-ini wa njohi akanangika nginya hagakinya handu ndari na wikaro, ni muhoi na arorura matauni-ini. Ici nicio ciuria andu makoretwo makiyuria ciigie Bishop wari ngumo tene waingataga ndaimono na akathing'iriria andu na kumatara moime ukombo-ini wa njohi agikora giterenge-ini o giki. Ngai no wanjoya Nakuoya mamitu. wanjoya tu Nakuoya. kana takataka. Uyu ti ungi ni Bishop Sarah wa Life Center Ministry Kiahuria, kuria akoretwo agitrendi nenda-ini cia ukinyaniria thutha wake gwikora maundu-ini maya. Hihi Bishop uyu ni uu? Bishop Sarah aciarirwo na akarererwo mwena wa Mathare guku Nairobi, na kuringana na rugano ruria anaheanaga bere kau ni ati akuriire family itoe Ngai na mami wao ari mwendia wa njohi wi gatu, na koguo ye kuma ari mwana munini kothi iria aithiritie muno ni ya kwendia njohi. Na thini wa foundation yakwa ni nditu muno tondu gwitu ni ngiciruria kuria mami itu agithii kanitha na ndiretwo ni single mother na ndireirwo kundu gwitagwo Mathare Juja Musatha kundu kwendagio njohi kora mami akiendia njohi na ngikorwo nani ni ndambia kumiendia ndirio kana tondu iyo niyo yari kothi na gwitu ndiakorie mundu agithii kanitha koguo ndiwe murango wa kanitha ni kuga atia. Thutha wake gukorwo akiendia njohi ari o muiretu munini, augaga nieriragiria kumenya Ngai no ndangietiririe magongona ma njohi maria mari kwao. Na from there wiretu-ini wakwa ngikorwo ngiririria Ngai no ndingihota ni undu wa maundu maria mari thiini wa family na maria magitukorete tondu waga kwendia njohi ndwiria koguo raumira cukuru ukerwo njohi ni iria ukiendie na kwina mathina maingi muno makumbi tondu ndurenderia atumia atheri urenderia nginya arume so uri o thina-ini wa arume aya na waga kwariria mundu rume uyu mamu wanyu no egukuhura niguo wira uria urakiheo ni muritu ugakora wi ukombo-ini. Muthenya umwe ari o mugima na nda ya kana gake ga gatatu muriu biu niguo aiguire handu hena crusade na akiguika thiini wake no ende kuhonoka, na kuma hau na hau akihoerwo ni ndungata ya Ngai etagwo Evangelist Wagio. Na kuhonoka gwakwa makumbi ndahonoka ndi mutumia ndiahonokire ndi muiritu tondu ndi muiritu ndingietiririe tondu wi watho-ini wi rungu rwa watho na ona ndakura makumbi na ona ndagiciara mwana wa mbere ndathii kothi ira ningi ndambiriirie no ya kwendia njohi tondu no ndonire kothi iria huthu na ya kunjethera mbia na ihenya ona ndambiriirie kwendia njohi ndi the process ngigua ni ndirenda Ngai na ndirio muriu oro uguo ndi nda ya kana gakwa ga gatatu ngiteng'era ngiona handu he crusade ngigua biu ni ndirigwa kuhonoka na ndarugamirie ngihunjio ngira mutungatiri wa hunjia getagwo Evangelist Wagio ngimwira kondu kuhoera Ngai o mwaragio horo wake angioka to muthi no bakurie kiuria akinjuria urenda ngimwende ndakuhonoka na njuthiriria kiona hana biu gukua tondu ndari muriu makumbi ndioirio kaneteo akihoera ni undu wa tha cia Ngai. Bishop augaga ahonoka onire ni wega atigane na kampani njoru iria manyuaga nayo njohi na agithie mwena wa Gashororo kuria augaga niagereire ihinda iritu niamu muthuri wake niamutiganirie yena ciana ciake ithatu, akiambiriria wira wa cibarua cia kuhura nguo niguo kuonera ciana ciake gia kuria. Ndathi Gacoro ngiambia muturire na muturire wari muritu ningi muno makumbi tondu nona mbeca ici ni cia naihenya cia kwendia njohi na ni ndathi kuria ndauga ndikwendia njohi na muthuri nake ni andiga kahinda ka miaka iri ni ande ndina ciana ithatu ndire wira muturire ucio ni muritu niguo
nere muturi wari tuhiniria ngai atiriri ona korwo ni ndigo njohi ndigucokerera undu wa keri ni ngugutungatira wi ngai ona korwo ni gukwenda ciana ciakwa ngukwenda nyumba-ini yaku na ngiambiriria gwetha kibarua kia nguo. Bishop Sarah augaga ye ngai amuonirie kiroto-ini maundu ta maya na akionania agakorwo na utungata munene na the process ngai ni anjaririe utuku after kunina kihonoko-ini mieri 3 mieri 6 ngai akinyonia kioneki agarurite muturire wakwa na akinyonia ndina rori nene muno ya blue ndorete matu-ini na gicoka kinyonia muturire wa thutha ngigwa mugambo wa njuria ukwenda o kana o ngimwira ni ngwenda o muturire wa kurora matu-ini na ria ndathire kuria mutungatiri akinjira matuko maku mambarigiririo ni ugakorora hundu mekorwo inene muno na ina riri koguo wikareta kwenda kwa ngai so ni ndirigagirira toki ni kiraniro na mwathani ni anyoni ati ndigucoka na thutha no ni kuri kirigiriro mbere yakwa na maundu mega manene koguo no korwo muturire ni warithuhire muno makiria ni ndari na ngai na ni ndetikitie ngai hamwe nani. Maundu macio ni makinyanire na Bishop Sarah akigia na kanitha munene akigwatira ngumo guku bururi-ini kwa ihinda na agikorwo akihunjiria andu radio-ini na mativi-ini na kiendeka muno ni andu guku bururi-ini ona ningi nja ya bururi. No ni ndarikira thini wa kigo gikiri ni kuri mathina matumaga thutha ngai ari ho noi ni kuri maruo tuiguaga ngai ari ho noi ari ho noi tondu mwandiko meruga atiriri ati ngai akigereria ciana cia Isiraeli na akimera kuria mekugerera na akira Musa kuria ekumagerithiria. Kwa ihinda ria miaka Karundo ndakoretwo akiguika kana kuoneka nenda-ini cia ukinyaniria na thiku nini hetoku niguo mbica ciake cironekire nenda-ini ari mundu acokereirie njohi-ini na ndari na wikaro. Uyu ni undu utigite a Kenya na kimako kinene andu makiyuria ciuria citari na anja. Kwa ihinda riri Bishop Sarah ari kwa muini na muthaki wa ngerekano Kenyanya amuniara mucereire na kumutwara gwake nyumba akihoya andu matuike a kumukua na kumuteithia aume ukombo-ini uyu. Nakuoya mamitu. Wajoya tu. Nakuoya. Kana takataka. Rudo gutuka takataka ni mundu wa bata. Wajoya tu. Wajuwira tha. Ndakujuwira tha. Wajoya tu. Tuke gwaku. Uke gwakwa handu urarenja ri. Na ndio nguga ati. Majokire ngai ngatho. Niguo. Wajoya tu. Tuke gwaku. Uke gwakwa. Wambie muturire mwega. Ngai ti munene. Ndukuhurwo ringi ndukumenwo ringi. Nie. Riu ndikwa gwa Kinyanya. Uri gwa Kinyanya. Kuringana na andu nenda-ini cia ukinyaniria marauga hari bata atwarwo rehab o undu umwe na gwikwo deliverance niguo akorwo akiuma ukombo-ini wa kwao. Hihi we mwiroreri wakwa woni waku ni uriku? Njariria hau ha comment section. Nie njitagwo Triple M Favored na guku ni gwa Gikeno TV. Tugakorwo tukiendithiria Bishop kuhona kwa naihenya.